Ona thengia wa barabara ino gukorwo na maruri makuonania haria athii a maguru magĩrĩirwo nĩ gũkĩrĩra, aingĩ nĩ arĩa magiaga na ihinda iritũ gũkĩrania barabara ya Waiyaki gũthiĩ Chiromo nĩ ũndũ wa ũingĩ wa ngari. No rĩu thĩna ũyũ ũrorete gũthira thutha wa kambuni imwe ya insurance ĩrĩa yũĩkaine ta MUA ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũmenyereri barabara-inĩ kwambĩrĩria mũbango wa ũrĩa athii a magũrũ marĩkĩragio barabara. And the difficulty of the people of the community to cross the road of people going to work, we say we need to do something. Na hata hapo ukiangalia kabla hata mtu avuke hapo naweza haribu hata 20 minutes ama 15 minutes. Ukiongojea magari zimalize kupita hapa. Andũ aya marĩkinyaga haha rũcinĩ rĩrĩa kũrĩ na ũingĩ wa andũ na ngari na magacoka hwaĩ-inĩ andũ makĩinũka. Watu wa matatu na watu wa nduthi kukanyagia hata mtu hapa avuke bana inakuwa ni ngori sana. Pale traffic marshal watakuwa wanaweza kuja hapa asubuhi saa 12:30 hadi saa 3:30 kusaidia watu kuvuka barabara. Hivyo hapo jioni wataweza kufika hapa masaa ya adhuhuri, yani masaa ya saa 9 hadi masaa ya saa 12:30. Ahũthĩri a barabara ino nĩ makeneire ikinya rĩrĩ makĩhoka rĩu nĩ marĩkĩraga barabara matarĩ na guoya na mitino ya barabara nĩ kũnyihanyiha. Watakuwa wanasaidia wale ambao tunasema wale ambao hawana uwezo wa kuona, wale ambao hawana uwezo wa kutembea. Watu watakuja wasaidia hapa hivi zebra crossing, watu watilie maanani. Tunaona masmata wanapita hivi na madereva wa matatu wanapita hapa. Hawataangalia maisha ya watu. Ubale ukanyagia watu wavuke, unapita tu kupita hata ujari. No na kũrĩ ũguo ahũthĩri a barabara ino nĩ mendekithĩtie ĩkĩrwo bumps nĩguo rĩrĩa andũ aya matarĩ koroho ahũthĩri a barabara ino matigakorwo na ihĩngĩca. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.